Nimekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka mitano iliyopita. Samori siri arwarire ena miaka 11 hindi iyo niguo anjirie kuri ni mutwe Eklas. Eklasi 4 na ngimutwara thibitari ndamutwara thibitari ngirwo ahurwo mbica ahurwo mbica ri niguo ndagĩtarĩ manjĩrire ena brain tumor. Gatha cio mwanya ga kunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwa kũrũria TV njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kũka chonjo kama jonjo ga ikũririkani angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũgĩkinya haha kanyamũ ka redi kandi kito subscribe hau tigĩrĩra nĩ wahinya na tũgagĩcokeria ngatho arĩa othe matũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa twakĩambĩrĩirie channel ĩno na mũthenya wa ũmũthĩ na rũgano rwa mwanya makĩria angĩkorwo wanenda gũteithia mũndũ kana wanakorwo na wendi okorwo ũgĩteithia mũndũ rũgano rũrĩa twĩna ruo mũthenya wa ũmũthĩ hihi no tũkĩhoe ũgĩtambũrũkie guoko gwa tha bamĩrĩ ĩno ũrakĩona haha on my right ĩtagwo Morris nĩ akoretwo na thĩna nĩ akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ hihi gũkĩria gũgĩthondekwo no thĩna ũyũ hihi ũgĩtambũrũkia guoko gwa tha thĩna ũyũ no ũgĩthire thĩinĩ wa mwĩrĩ wake tũkorwo tũkĩigua rũgano rũu rwa ndwari yake kuma kũrĩ mama Morris na hihi agĩtũtarĩrie rũgano rũu rwa ndwari yake harĩa rwambĩrĩirie na hihi harĩa agĩkinyĩte ndagĩka ĩno mbere gwatia mama Morris mũrĩ okuo wega haha nĩ ndona nyindĩte mamwe ma maratathi marĩa marakĩonania ndwari ya Morris ndĩrona nĩ athiĩte thibitarĩ ya Kijabe nĩ athiĩte thibitarĩ ya KU no tũtarĩrie hihi rũgendo rwa ndwari ĩno yake harĩa rwakĩambĩrĩirie na hihi harĩa rũgĩkinyĩte Morris arwarire 2015 nĩguo aringirie kũrĩo nĩ mũtwe na ngĩmũtwara thibitarĩ ndamũtwara thibitarĩ ngĩrwo ahũrwo mbica ahũrwo mbica rĩ nĩguo ndagĩtarĩ manjĩrire ena brain tumor ngĩkĩenda thibitarĩ ĩrĩa angĩthiĩ gũthĩnjĩrwo tũgĩthiĩ kĩjabi that is 2015 athi junior cokire agika agikwo ready therapy na chemotherapy ndo cio nya cokire agicoka cukuru tondu arwarire a class 4 ndio athi thibitarĩ uma ne ahonire ni ari yago ni mutwe rimwe na rimwe no aturite anyuite dawa kuma 2015 riu asoka asoka musiri last year but one ri niguo aracokire ararwara riki so kuma 2015 na nginya last year last year ri niguo arathinjirwo riake ri tondu ndamutwara thibitari ri ni eri gutuma ni sokete na riu ya hindi iyo kuma 2015 nginya gia miaka iyo ikoretwo ho ri ni ahonire eko surgery ni ahonire ni ahanire ta hona no uria ekaga ni kurio ni mutwe rimwe na rimwe unathiĩ cukuru arimũ nĩ moĩ atĩ kwĩ mahinda atĩraga cukuru tondũ wa kũrĩo nĩ mũtwe rĩu twaikaira na ndona mũtwe ũcio nĩ wathiĩ na mbere mũno kũmũrĩa rĩ nĩguo ndatuire itua ndĩ mũtware athiĩ arorwo ahũrwo mbica ĩngĩ ya MRI na nĩguo kuonekire kĩrĩa tumor nĩ ĩcokete mũtwe na ndagĩtarĩ akiuga no nginya ĩrutwo rĩa kerĩ macokire thibitarĩ ya Kijabe tũtiacokire Kijabe tondũ hĩndĩ ĩyo matiarĩ na ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mũtwe rĩu rĩ twathire agakani no nĩ gũsponsor ndasponsirwo nĩ mũndũ tũthiĩ agakani na athĩnjwo rĩ tũkĩinũka mũciĩ rĩ akĩgĩa na infection hau athĩnjirwo kĩronda kĩu rĩ agĩũkĩra e mũimbu mũthenya ũmwe akĩgĩa na infection gũthiĩ thibitarĩ rĩ ena infection na meningitis tũgĩthiĩ kĩjabi hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ last year March athĩnjirwo February last year machi rĩ nĩguo twathire kĩjabi tũgĩikara kuo rĩu agĩthondekwo meningitis ĩkĩamba ĩgĩthira rĩu infection nĩyo yaregete kwamba kwehera akĩnyua ndawa akĩnyua kĩheo ndawa athecagwo agĩkĩrwo on drip tũgĩikara kuo mĩeri ĩtatũ na nuthu kĩjabi nĩ agĩcokire tũkĩheo discharge na tũkĩinũka no nĩ twerirwo nĩ ndagĩtarĩ no nginya agĩke treatment ya radiotherapy na chemotherapy tondũ kĩrĩa tume ĩrĩa arĩ nayo rĩ to nĩ arika rĩngĩ rĩ no nginya angĩahũthĩrie treatment ĩrĩa arĩ ya mbere nĩ maigaga nĩ kainda cancerous but njĩtĩkĩtie na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩu mahinda maya rĩ Morris areka radiotherapy
radiotherapy una kitumikia acerero guo ni gwika radiotherapy to imakeja fili nini ndikoretwo hinyiririkite to ni muciari wa morizi ni mamu wa ni baba wao ni hinyiririkite ni besa tondu maundu mothe nini na riu ri radiotherapy yake ni acereiro na chemotherapy ri laisi ekito imwe peke yake kimo kimo imwe peke yake na yo radiotherapy ri na sio ekite o ithano icio ingidekite riu mahi ndikaidini gaka ri una kiria kira tuma hinyirike muno una kiria ingihoya uteithio ni uhoro wa treatment basi ya treatment yake tondu guthi thibitari uhindi ni kurendekana blood test ni kurendekana kuongerera mbeca on kadini ya NHIF na ni ngoragwo ndiri una rucio rurakia ni turathi thibitari na tieti ndina mbeca ni ndirendekana mbia na ndiri riu ni ingihoya gai atemejira na gai ahutia ndu matumanyitirire mwana uyu nigetha onake arike treatment yake na nigetha soke guthisuku ndagike no morisi ye kirathi kiriko morisi ri agiro ko igite fo mwana ndaigirite tondu ekire kigeranio hodi ekijabe nika kigeranio ri ndahotete gucoka cukuru tondu ndihotanirie thibitari na hotanirie cukuru ningi condition yake right now una daktari dagitikiria akomuheru tharu aguthithi cukuru ndari aroka wega ndari aroka wega otigutwikati nigucogenya guthi cukuru tondu kaingi niariganagirwo na gugutigwa koragwo tene niariganagirwo ni undu na niaku mwikuria ndawera niwaga niriku ona daguthi cukuru gwake kuriona hinya na niakuriganirwo niakunyute ndawa ndugu no nginya tuikare nake mahinda me mothe na daktari akiaria kana akiuga hihi ni thina ungikorwo ungithondekwo ungithira ndi guthondekwo ri guthondekwo no uthire na ni uguthira ni undu wa hinya wa ngai tondu angire arikia sessions yake cia chemotherapy na radiotherapy ri mwiri ndangikorwo ahana mundu uria utakite treatment one mwe uri utambiririe tondu na kahinda kau ekire athigio ria mbere na agithie agikorwo radiotherapy na chemotherapy ri nona hana period ya kiruta 7 years na ni araikarite wega no riu kiria kiho niwe aturite na ndawa ona thaici ni wanyuaga ndawa o muthenya o muthenya utuko na rucini na ndawa icio na cio ni kugura nguraga iheagwo thibitari nguraga ndawa icio na iyo ni thibitari yake ningi no arithie kiria clinica ni check up bisa iria cio thiahuragwo na riu ni radiotherapy na chemotherapy na igoro igoro murimu ucio igoro Alu aende kuro besha ta sigana ati niguo hi ukirikia thina uyu. Thaisi hari akinyite ri. Arende kana kindu ta 1850. Na uhotete kuriha besha sigana kana wina besha ta sigana uyu muthenya muhuthagira besha sigana kumutwara clinic. Guthie tigiti wika ri ni 400. Na riu ri ni thiaga ngatuika tiriri ni tureka labu. Labu ni giri emwe na magana kenda ma 50 oko ni ta gutopa puri jikire ingikorwo ndihite ringi ni giri mugwanja inyanya ni kutiringanaga na muthenya ringi kiria kadini ya ndihira giri thano icio ingiarwo nyongerere na ringi hindi iyo ri ringi ndiri oko ni radiotherapy ri ehetwo kiria sessions 25 nayo kiria NHIF ikandihira ithatu icio ingi ciothe ri nini tondu o muthenya ni 3600 du dogera na tigiti na ndaire ndimuguragira na chemotherapy arikia icio 25 sessions yareka chemotherapy ya mieri 10 which means nie weka ona akuhedi vebe ini kana mweri wa 10 no mo kumariu ena chemotherapy ya mieri 10 arikia radiotherapy riu radio guthie hindari kana radio arathi mieri wiki ithano already wiki mwene we athite through Isitikarite inya. Mweri umwe. Riu after mweri ucio umwe ri niegucoka eke chemotherapy ya mieri 10. Neyo ri ekagwo ringi twice a week kana once. Depending. Tondu ndio wathi ndimutware eko labu ri white cells ni cithiaga thi. Tondu hindi ria chemotherapy reko ri irwaga cells ici njega na icio cia cancers. Riu ri kwi hindi cithiaga thi na mundu ndangikwo chemotherapy white cells ciake ciithi. No nginya aheo cindano ya giri nyanya imwe na heagwo thikũ ithatũ nĩ getha I boost immunity yaku ĩcoke nĩ getha ũhote gũthiĩ na mbere na kũheo ndawa
Ande theishi ola thi clinic yumwe no liku thibitari iriko. Tuthiaga KU. No ni thina Morris akorirwo naguo agiciarwo kana. Morris ri arwarire ena miaka 11. Hidio niguo ajithie kuri ni mutu. E class 4. Hidio arwarari niguo ndaki mutu arie na ngirwo niki ni brain tumor. No Morris ni anunuhaga. Yamuruirire fiyo when it brain tumor nio akoretwo nayo nio athi juri abera nio athi juri akeri akiwo sajari ya madha kenda nso nugo dino ya muthumburite kinda kawothe na ekwo sajari ya abere daita nugire ni ahona ni ahona no ringi ni makiugaga ti hi ringi ni cicoka kana cigathama kana ki no ni ndaturite na witikio ti dieti kagiye ti no guthina ati Morris tuke ni aguthi juri akeri riuri hedo ni ajirite ni ahona na ndone ti ni ahona to ni athaka gata ciana iri iki ni athaka gata ciana iri iki kogo ona riu dagike no ni athaka kana condition yake hana ati dari thako riu dataka gati tutikati ni aguthi uthaka dari thako riu asa to ndora ndiendaga athi haraihu ikira athi haraihu tondu ni ndenda kwira ti ni akoragwo na thina wa kuriganirwo ni maundu no ni surgery ino yake ri ira mu affectire muno ukire ya mbere akorwo ni arariganirwo ni undu akariganirwo ni agwikite undu na kariganirwo ni kindu riu ndiendaga ikorwo ati ni arathi kuraihu nani Ne handu wajirire ni ekire KCP ekire thibitari ya kijafi match niguo ekire kijafi thibitari ndio condition ya hana gate ari muru no kire gatumire eke kigeranio kiu ni ati ni tiabukitwo na ningi ni ndendaga onake eigwita ciana iria ingi ndakana ime thibitari ajuria ni kigeatumire njage ka kigeranio na tondu riu ni ndonaga kiuria kiu ni gigikorwo gikiritwo muno hari nii ri de donje wega eke kigeranio no ari murwaru tondu aina nasi na cindano ciake na ndawa na no araheo na ni njokagiria ngai ngatho ni amanijire kugia na max 198 athijitwo February na March ni eka kigeranio tiga Morris iwe na mwanoge ni ndi ciana ingi ni na mwiritu we KU mimi haha kiria KCA na mwanake no ru mwanake ndakiri guku ona sija hena na kia ngi eri nene na mwiritu ngi umwe na ihire u uteithio waku kuri muingi ndendorore kamera iria waririe mundu wothe uri haria na mundu ungiringo ni tha aigue ruo rurio uri naruo twina mwihoko ati Morris thina ucio ni agukihona na hihi nigu agicoke thukuru na githi na mbere na githomo giake tondu nake ena mutu urire ndo rure kamera ri waririe mundu wothe arakwirorera umuhoye atabrokie guko gwatha kini ngimuhoya mutu nyitirire na mutu taithie treatment ni ya Mugai tondu nitutina mbeca cia kutuma ati Mugai arikie treatment yake ingimuhoya tu okiria mundu angikorwo ateithitio kana kiria ngai mundu angikorwo akiigua kenda gututumira no ekwe wega na ngai ni kumurathima mundu ungienda guteithia no kihene namba ya thimu kana mundu urenda guka kumuona no kiuge kuria mugikoragwo okay ni namba yakwa ya thimu ni 0726125334 na tuikaraga Karura Kanyungu Kandula kani mwena wewa Nuku tuikaraga Tuna mwihoko Morris ni okuro hii aikihona na tutikiti ya makiria na hithi tuwa hithi haya tuwa ikihota na ngai hau hagi ni ya utuluwelela makiria tuwa kuhuwa ya oyu umie na makiria tuwa kimenye ati ngai ni ya waka
uruteithie hau tugwikinyia ndagucokeria giatho muno na ngai amurathime ni undu wa wendo cio mukoretwo na mwinaguo na mukuya murigo witu ni ngira ngai tu amurathime na ndamucokeria giatho muno ee ntwakena thank you munoreri wa kururia tv otorora akiona haha maya ni mamwe mama na tathi maria hihi kana kuria mulesia githiti ni wakiona haha na kijabe arinegi haha ya kuria agakani university na kwina mage maingi niguo gukiona ni hihi nema ni thina akiri naguo na igikuhoya mwiroreri ikro one ndagu iteithia mundu kana ni uringagwo ni tha ririkana mulesi ti thina aciarirwo naguo ni guka wagiukire na igikuhoya mwiroreri wako wa kururia tv mahinda mangi ni makinyu hihi tugatugiteithiriria family ino niguo Morris agicokereria githomo-ini giake na agicoke hihi muturire uria we eriragiria uwe korwo ririkana guko ni gwakururia tv na ba yake ni gumikira hau wake mutumira ikurehe rito ririku Lydia Wanjiru ikurehe Lydia Wanjiru okiria ukuigwa wina kio ciringi mu igire cionganiririo ni cigutethia Morris gukinyuki ikinya riu ringi ririkana ngwiraga hindi othe ni kukaa chonjo kama jonjo Kai wa moyo akimurathime tugiteithiriria awa mama. Kama jina ni Morris Mungai. Nimekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka mitano iliyopita. Ningependa mnisaidie kwa chochote mngekuwa mnisaidie. Niweze kupata matibabu na Mungu awabariki. Asante. Unataka kuwa nini ukimaliza shule kabisa? Robotic. Engineer. Robotic ni wenye wanatengeneza robots? Asanti. Ujikaze kabisa na tunajua utapona na Wakenya watakusaidia, si ndio? Okay. So mwiroreri wa kururia tv utoro wake gutukana na giria Anna Morris na ongeda kumuteithia na namba ya thimu ili ungikihura ni 0726125334 ili tuwa ikurehe Lydia Wanjiru na wagikogu ni gukuruteithiriria family ino ikinya ringi ni gugutigirira Morris na agitacukia ikinya ringi thiini wa muturire wake.